rakara ona kana ũũrithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte wĩrirei andũ thamaki wa igũrũ gĩkuhĩrĩirie karatathi namba 2 ndũgũ ciakwa iria nenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũkamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeru ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe tũmũgathe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agwatĩte oimĩte moko make na kũmũgatha mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataire mũno nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa marango maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge ũũ Ithe witũ mwene hinya wothe na ingĩwĩra mũno nĩngũrĩte twĩtĩte njĩra yaku tũgacungata ũrĩciũrĩte tũrũmĩrĩre mawatho ma ngoro citũ ona merirĩria macio twĩtĩte mawatho matheru tũtigĩte maũndũ marĩa twagĩrĩire tũtigĩte marĩa twagĩrĩire gwĩka na ngoro citũ tũrarĩte no rĩrĩ Mwathani tũtiumĩrĩte wĩyaiyane maũndũ na ikĩraga kũra mehia mao arĩa marĩa tũcoke kũrĩ we o ta ũrĩa wega watatũmĩte na ningĩ wĩrĩgĩrĩra mũno tondũ wake tũgatũma tuga ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩa rĩu na tũrĩa wothe nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩagocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũno mehia kuuma makĩria na tiga watho wake tũrĩ muoyo ningĩ ũrĩa waheire ngũrĩre ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩra andũ ake arĩa maherete tũkagĩrwo mehia mao na kwehererio nĩwe ũkiragĩrwo na akeheria mehia ma marĩa othe mahana na ningĩ arĩa metigagĩra ũhoro mwega wake ũrĩa matanamagarũrania ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe na tũmetũheranaga na twero wake mothe nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkene ningĩ atũmenyithĩtie matukũ maitũ marĩa matigaire nĩtuĩke megĩrĩru na mĩgĩrĩru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagarĩra nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Wene mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke ũrĩa wendete wee wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ tũmũthĩ mĩciĩ mũteithia na marĩa twarekagia maitũ o ta ũrĩa twagĩra matũgeria na twatwaragĩria no mũhonokerio mũhonokerio ũrĩrĩ nĩ ũndũ wa makinya waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. mwathani tũmũraihĩra ngo citũ Tũtitũ tũkuonania kũgocwo gwaku Ngai wa gũtuonokia Mwathani wa gũtũteithia Ithuĩ twamũgocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru o ta ũrĩa matariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa matariĩ rĩu na ũrĩa matuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. gocai mwathani Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. tũgũikara thĩ nĩgetha tũigue tũgĩthomera iroga ritũ Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Kwa marĩtwa nĩ Grace Ona na mathomo maitũ nĩ kuma Mathayo 10 kamũhari ka 24 nginya 39. Mathayo 10 kamũhari ka 24 nginya 39. Karũgamo. Mũrutwo ti mũnene kũrĩ mũmũruti ona ngombo ti nene kũrĩ mũgĩathi. Mũrutwo angĩiganana na mũmũruti aiganwo nayo ngombo ĩngĩiganana na mũgĩathi ĩiganwo. Akorwo andũ nĩ metĩte mwene nyũmba Beelzebuli githĩ matingĩkĩrĩa mũno gwĩta andũ a nyũmba yake ũguo. Nĩ ũndũ ũcio mũtikanametigĩre nĩ ũndũ
gũtirĩ ũndũ mũgwĩkĩire ũtagũorio, ona kana ũndũ mũrinde ũtamenyeka. Ũhoro ũrĩa ngũmwĩrĩra nduma-inĩ wĩranĩire ũtheri-inĩ, na ũrĩa mwaigua na gũtũ mũhunjanĩre mwĩ nyũmba igũrũ. Ningĩ tigagai gwĩtigĩra arĩa moragaga o mwĩrĩ na matingĩhota kũũraga ngoro. Nĩ kaba mwĩtigagĩre ũrĩa ũngĩhota kũnina mwĩrĩ ona ngoro hamwe jehanamu thĩinĩ. 29. Githĩ tũnyoni twĩrĩ tũtiendagio thĩ ĩmwe, na gũtirĩ ona kamwe kangĩigua thĩ ithe wanyu toĩ? 30. Na rĩrĩ, ona njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare ciothe. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũtikanegĩtigĩre, inyuĩ mũrĩ bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. 32. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, o mũndũ ũkũihũra bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Nĩ ũndũ ũcio, o mũndũ ũkũihũra kũrĩ andũ atĩ nĩ wakwa, niĩ ona niĩ nĩngamũhumbũra kũrĩ ũrĩa wĩ igũrũ atĩ nĩ wakwa. No mũndũ ũrĩa ũkagana kũrĩ andũ, ona niĩ nĩngamũkana kũrĩ awa ũrĩa wĩ igũrũ. 34. Tigagai gwĩtigĩra atĩ ndokire kũrehe thayũ gũkũ thĩ. Ndokire kũrehe thayũ, ndiokire kũrehe thayũ, no rũhiũ rwa njora. Nĩgũkorwo ndokire kũmenyithania mũndũ na ithe, na mũirĩtu na nyina, ona mũtumia na nyaciarawe. 36. Onacio thũũ cia mũndũ igatuĩka o andũ a nyũmba yake kĩũmbe. Ũrĩa wendaine kana nyina kũũkĩra ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa, no ũrĩa wenda mũriũ kana mwarĩ kũũkĩra ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa. Na ũrĩa ũtekuonia mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa. 39. Mũndũ ũrĩa ũkwenda gũtũũria muoyo wake, ũcio nĩ kũũrwo akũũrwo nĩguo. Na ũrĩa ũkũũrwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, ũcio nĩakũũtũũria. Thank you nĩgũtũgũmĩra wega na Ngai akũrathime. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tuoe wĩtĩkio na atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mũnene wothe, igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai mwathani witũ, waciarwo mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire nĩ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo nĩ Pɔntio Pilato, akĩamũkĩra igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa Baba, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na nĩoigĩire mũhuri kwa Ngai Mũnene wothe. Nĩakoima kũu, oke gũgacirĩra nĩguo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩtwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na gũkatangatwo mũthenya wa iko, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, na kuoherwo kwa mehia, na gũkũriũka kwa mwĩrĩ, na gũkũgwatania. Amen. Aikara na ngoro yaku. Kristo tũiguĩra ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ, ũtũhe o igũrũ, tũmũthĩre ciothe tũigana, na ũtuanĩre wĩra witũ, na ũtũhe tũrĩa matwĩhagia, ndũgatũtwarĩre no ũtũhe tũrĩa ũrĩmi. Amen. Na tũhe
795620. Nituonete
wabici nĩ hingũre nĩ ũndũ wa mũndũ kũbatara maũndũ ma wabici. Magongona mamwe marĩa pastor macio no twĩkaga kanitha-inĩ. Mũndũ ũngĩigua rĩrĩa igongona rĩake pastor angĩenda gwĩka rĩtarĩ na andũ aingĩ no twĩke, na rĩu marĩa mangĩ nĩ atĩ nake mũndũ ũrĩ na bata nĩ ũndũ wa maũndũ make tũrĩ kuo wabici-inĩ nĩ ũndũ wake, oka egũtuona either akore secretary na kana angĩkorwo narĩtie na niĩ na thimũ nĩtũkuonana nĩgetha tũkĩrore maũndũ macio. Wakũrĩkĩrĩria nĩ atĩ ona rĩu COVID ĩrĩ ũguo na ta ũrĩa twathiĩ tũkĩragwo nĩtũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩgetha twĩhonokie na tũhonokie andũ aitũ kumana na ũndũ ũyũ, onakorwo nĩtwĩtĩkĩtie Ngai nĩagũtũgitĩra. Ngai akũrathime. Thank you. We have that chorus. Ngai